Igongona-inĩ rĩa kũheana taito 500 kũrĩ onjoria arĩa maigithĩtie rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Imara Lands Investments Limited Ken Wambũrũ augĩte aigithia nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Every year we need 250,000 new units of housing, but we are able to provide only 50,000. Meaning we have a deficit of 200,000 units every year in our country. That's a very big deficit. So Imara Land Investments Limited and other private investors come in this way. We are willing and ready. Whether the government approaches us or even our fellow Kenyans comes to us, we are telling them we can be able to afford them good parcels of land, because remember, the very first thing you need when you want to own a home is a piece of land. Oho augĩte njikaikanio cia atongoria oro hamwe na mĩrũrũngano nĩ irahotomia rĩera rĩa wonjoria na rĩu kũria thirikari ĩkĩrĩre ũiguano nĩguo mĩtaratara ya wonjoria ĩkinyanĩre. Koguo tũngĩenda kuga atĩ twĩta aigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na ona aigithia othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no tũhoe kũgĩa thayũ na ũiguano nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gwĩtagwo enabling environment ya kũruta biacara. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Yala David Sankok, kũrĩa augĩte onjoria marorĩra mabũrũri marĩa tũrigainie, ũndũ ũrĩa ũrakururia ũthii wa na mbere wa bũrũri na kwaga kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Demonstration that will affect the flow in that northern corridor, then people will have to look for an alternative. Since we have not finished the Lapsset corridor, then the alternative is the central corridor. So we are chasing away investors to our member states in East Africa, which is not good for Kenya, being the capital of East African community. Aigithia aya morĩtie andũ ethĩ gwĩkĩrĩra kũigithia na ng'ũndũ ta mĩgũnda, kuona tĩri ndũngĩũrĩra. I'd advise the youth, it doesn't matter even if you have 20k, 30k, because if you look at vacation, you can use 100,000, and you can use that 100,000 to invest in your future instead of living in the moment so much. Ngiribotere Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.